maundu maria totaru ni kuna ukura gwitu hehu na ndungikoro mawe muhonoku mutumia bio muhonoku na bio no wathambire urire ugitiga muthuri niguo kama gitini mutumia wothe marako maite-ine guoko iguru mutumia marako maite-ine guoko iguru we utigite muthe ugatiga muthuri uthio kama gitini na ugacoka ugatura ndi ukona Ngai na haria ngwataniro ni we utongoragia ni wanjamarire maroka-ine gatokarare na kuria wagereirwo ni kwihiuria ndwihiuragia goko kanitha ni kuo ukaturehe mugoco riu wakori turenda guthika rugendo kega tugathondeka maundu ma kuria nyumba makagira riu tukiumira bara tukaumira turi andu ega no tutingituika ati athuri no kiriro aturitinda kiuga no akorire tondu wina miaka 62 no uyu murathumbũrana nake na 64 we nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩatigitie ndagĩka ithatũ tu muorane Nogo tuarana nitiguo nemosina neuyudie nemosina neuyudie negosina wapi makofi ya mosina candidate uitone mosina mwandiko nĩmwaigua ũyũ nĩwe candidate wa mami mwega ũyũ nĩwe candidate witũ wa kĩama kĩa UDA na rekei ndĩmwĩre mwona mũcina mũkona thitima mwona mũcina mũkona bara mwona mũcina mũkona mbaca rĩrĩa mũraheagwo nĩ kĩaraho haha mũcina nĩ ũroya gĩtĩ gina mbere ke tuigure uri twaragirie thank you muno women apne horirwa ruhero wega yes wito Alex Wachira William wa Nyandarua viongozi wengine ambao wameungana pamoja na mimi aikari ya Mirangi nene ngwenda kuya kanya gaka ndimugeithia murega mwathani agocwo wambere ndina ngatho nyingĩ mũno ndugamĩte haha mbere yanyu nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa maumĩrire mweri 8 mũkĩhe kura cianyu na nĩkĩo nduĩkĩte candidate wa kũhũranĩra gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Karau. Wa kerĩ njuge nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũtũnyitĩrĩire no ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wanyu wa Karau. Njuge rĩrĩa gwathire ũrĩa gwathire ona niĩ nĩ ndaiguire ndethukia kiro ciakwa nĩ iraigana kũrũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Karau. Na tondũ nĩ mũĩ mĩaka 13 ndiratũire ndĩ mũkui mondo wa mheshimiwa Kĩaraho kĩigua nĩ njiganĩte ona nĩ gũtuĩka mũmbunge tondũ niĩ kwaria ũrĩa wa ma ndirabatara kuonio ofici ya PS ũyũ ũrũgamĩte haha tũrathiaga kũu na Kĩaraho ona ndaga kwaria mũcemanio-inĩ ofici ĩrĩa PS arutaga wĩra ofici ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ona Vereti atarĩ kuo no tũrahotire gũthiĩ ofici yake na tũramwĩra andũ a mathako nĩ marabatara thitima na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ũramuona aikarĩte hau
miaka 13 koretwo ngimurutira wira ndirungura ni kiaraho no mundu ni aratua matua make na agatua uria kwenda gwika nie ni ngwenda kumwira uu mucino uyu urugamite haha itua riria atuite ni ria mwaka wa 2026 tondu mwaka wa 2027 ona mwahe kura mweri 16 mweri 15 2027 no mugakorwo mukihe kura rita ringi koguo matua maria tugutua matua ma mwaka umwe tondu andu akara ni murabatara kurutirwo wira guku mathakwa na itura riri ria mirangi-ini wodi yothe Mheshimiwa Kiaraho atanahuruka aratigire tutigetie transformer 17 iria irabatara gwikirwo itura riri koigo thirikari eno ina indo citu na transformer icio 17 muthuri uyu niwe wina cio na transformer citu 17 itirabatara gweterera githurano gia 2027 tondu 2022 ni twathuranire irabatara kwirwo PS yoyo yaha ni turabatara transformer citu 17 niguo 2027 mundu wothe wa mirangi agakorwo na thitima ithuĩ maendeleo tutikumateria tondu tutingitura tutiragia maendeleo maria twagĩrĩire gwĩkĩrwo nĩ thirikari ĩno ithuĩ nĩ ithuĩ twamĩthurire no nginya tunengere okorwo nĩ bara ya gũthiĩ kambathi ĩno thirikari no nginya ĩrĩkie niguo we kĩgoka tukamĩra mathakwa gũthiĩ kwa Wanjiku nĩ kũrabatara gwĩkĩrwo rami hatiguo ciana cia itũra rĩrĩ muthenya wa mũthĩ nĩ njũĩ gũkũ ciana nĩ nyingĩ mũno cie mũciĩ tondu gũtirĩ na basari tutigwatara gĩthurano gĩa 2027 ciana citũ igathoma ihinda rĩrĩ nĩ tũrabatara basari na nĩ ngũthiĩ kũmĩgĩra thirikari-inĩ tondu thirikari ĩna indo citũ ithuĩ gũkũ tũrũgamĩte mwaka ũyũ wa 2026 gũkũ tũrĩ na bara cirabatara gũthondekwo na barabara citũ itirabatara gwetera 2027 tondu 2027 ĩ kũraihu mũno 2026 niĩ nĩ ndĩrutĩire thirikari ĩrĩa wacira akoragwo nĩ ngũthiĩ kũgĩra bara iria citwĩgiĩ tondu mũtirathura mũmbunge athiĩ akarĩa mũcara na ũrĩa wa mũratha aheagwo ona thaa ici tũngĩmwĩra tũne ndangĩtũne tondu mũcara nĩ wake ithuĩ kĩrĩa tũrabatara nĩ thirikari ĩtũrutĩre wĩra na gĩthurano gĩa 2027 andũ othe 6 nĩ makarũgama haha o mũndũ auge kĩrĩa ekĩte na kĩrĩa arabatara gũtwĩkĩra niĩ ndĩ ta mũcira wa Njaga mwaka wakwa ũmwe ũrĩa mũgũthura no ngoka haha na mũnjũrie ciũria na ndĩmwĩre kĩrĩa ndĩmwĩkĩire na niĩ ndĩroiga ũũ tiga acio maroiga atĩ indo irarehwo tondu kwĩna gĩthurano niĩ ndĩroiga ciothe nĩ ciũke ihinda rĩrĩ kwĩna gĩthurano PS wacira okorwo transformer citũ 17 nĩ ũgũtuonera tũtekĩte gĩthurano thiũ tũrehere ihinda rĩrĩ tondu maendeleo matirabatara gweterera nĩ twetereire guketereire agĩkua tarĩ amona baba agĩũka akĩmeterera agĩkua tarĩ amona niĩ ndirĩ na kanya ga gweterera maendeleo atĩ ngakua ciana ciakwa igoka gweterera maendeleo nĩ tũneo tondu nĩ tũthuranaga thirikari hĩndĩ ciothe na andũ a bũrũri gĩkĩ gĩthurano tũrĩ gĩkĩ gĩtiagia andũ a Nyĩrĩ gĩkĩ gĩtiagia andũ a Kiambu gĩkĩ gĩthurano nĩ kĩa andũ a Karaũ na andũ a Nyĩrĩ na Kiambu na kũrĩa kũngĩ mutigage kũgĩa na bata na andũ a Nyandarua na andũ a Karaũ o rĩrĩa kwĩna gĩthurano mũndũ wothe mũthure oka haha nĩ ambe arũgame oige kuma twa mũthura nĩkĩ atũreheire gavana arũgama akoiga nĩkĩ ekĩte women rep arũgama akoiga nĩkĩ ekĩte MCA Mathu arũgama akoiga nĩkĩ ekĩte senator arũgama tondu twamũheire kura no nake nĩ atwĩrĩte marĩa gũtwĩkĩra atanamba gũtwarĩria agatwĩra nake kĩrĩa twĩkĩire tondu ithuĩ tũthuranaga nĩguo maendeleo moke wa mũico ngoiga ũũ tondu ndikwenda kũiga andũ arĩa othe athure arĩa me harĩa athure harĩa gũtirĩ mũndũ ũrĩa wathama kĩama kĩa UDA onacio ũmũthĩ
maraugereria me mwena uria matuire mario memba kiama kia UDA na matire mathama nie na ni ndiramera nyumba yo muri iathie rani ona ni ndirenda kuikira tondu kuu mari matingimicambagia na no kuo maregeire ni kuuga na makimicambagia hwaini kuri kindu marathie kuria kuo nie na ni ndigukua ni ngaragu kuu mari mararia kiu mararia ona ni kutuguthie kuria tondu nyumba yo onokora ni marauga ati ni thuku na makoiga ni roira na makoiga thingo ni njatuku matire maramithama no kuo mari na angikorwo niguo hana ndebatara transformer kwa ihinda riri turi mwaka uyu umwe no thire nyumba yo nekiuraga na tiguo koguo nie metikire tuthonganire theithi wa gitawa thongere seneta metho athongere governor athongere tuikarania na kwa UDA na 2027 ona nie ndire kirimo ni ngarora uria murenda tondu guo niguo kuri no ni turabatara thitima tutanakinya 2027 ni turabatara mai tutanakinya 2027 na nie policy yakwa ni imwe kuma January mwana wothe wa day school aririhaga ciringi 1,000 na ni ndicaitete uguo niguo kuri tondu Ngai ritu ni agututeithia tuwe giti giki na cia 2027 tucitware 2027 no mundu giti kiria heirwo onokorwo ware mucemani wa munanda no gikara thiko 20 apo twira thiko ciaku 20 niki watwikire niguo tuiguane no ndungikara giti-ini miaka 2 ucoke riu ni hindi uratwira ati ni ugutwikira o mundu ni arugamia track record yake no na mucinani na mieri 8 angikarugama hage kumwikira undu onake mukamwira inuke kana tiguo wewe turugame na oma na kihoto na nie ndirekire matua maria matwagirire kwa ihinda riri